tuhotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori. Tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ, mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Kaigĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩa ĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka. Mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Mwiroreri wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV nĩ ndakunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra yaku wendete ya mũmbĩre wa mwanya. Nĩ thengio nĩ gũkorwo nyitanĩire hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũke na nĩgetha twaranĩrie, nĩgetha tũheane rũgano na nĩgetha tũmenye maũndũ maingĩ megamainie na mũmbĩre wa mwanya. Nĩ tũkũrehagĩra ageni tofauti kuma kona ciothe na nĩgetha tũrĩkie kũmenya maũndũ maingĩ ma ũrĩa Ngai ombĩte andũ ake. Ngwĩraga o hĩndĩ atĩ muoroto wa gĩbindi gĩkĩ nĩ gũthiĩ na mbere kwerimisha andũ kana gũthomithia niĩ nawe tũthome na tũmenye ũhoro wa andũ arĩa Ngai ombĩte differently. Nĩ Ngai akamomba wega marĩ athaka, no ũkona mũndũ ũcio mũkĩrũgama nĩ aroneka kena ũndũ different, nĩyo disability. Na andũ aya nĩ andũ Ngai arathimĩte mũno na Ngai akamaruta from this level to another level. Na tũgacokeria Ngai ngatho. Nĩkĩo tũnyitanagĩra nawe nĩgetha tũgathoma maũndũ maingĩ o hĩndĩ na nĩgetha tũgathiĩ tũkĩmenyaga. Karibu sana, njĩtagwo Councillor Jane Chege na ngakena nĩ gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũgeni wa mwanya mũno na ngakenera Ngai. Na before to welcome mũgeni witũ, nĩ ngwenda gũkwĩra atĩ twĩ thĩinĩ wa YouTube Bishop John Gĩthire, no ũthiĩ ũsubscribe na ũtũhe comment yaku hau, na inyuothe mũkomentaga thĩinĩ wa YouTube nĩ tũmuonaga na Ngai athiĩ na mbere kũmũrathima. No ũthiĩ Facebook nĩ tũkoragwo Theophilus Church, Theophilus TV / Church, ĩyo nĩ Facebook, no ũtũfollow, like, no comment, na bado nĩ twĩ TikTok Bishop John Gĩthire, na bado kwĩna namba cirathiĩ on your screen hau, no ũtwandĩkĩre wandĩke nĩ ũndũ anything ũngĩenda kũmenya ũhoro wa mũmbĩre wa mwanya kana ũhoro wa Theophilus TV. Nĩ ũkũheo details ciothe ũngĩthoma hau kĩanda. Ngai akũrathime na tutwarane wega. Karibu tupelekane pamoja. Mũgeni witũ, how are you? I'm good. Tarora kamera na ũgeithie mwĩroreri, no mwĩrĩ ũrĩa wĩtagwo na kũrĩa umĩte. Niĩ njĩtagwo Wacuka kuma kaunti ya Kiambu, sub county ya Gatũndũ North, ward ya Mang'u. Ward ya Mang'u. Kũu nĩkuo gwitũ. Na niĩ hakwa ndĩ mũciari, ndĩ mami wa twana twĩrĩ. Wow. Kahĩĩ na kairĩtu. Wow. Kairĩtu nĩko gakũrũ. Okay. Then kahĩĩ nĩko ga kerĩ. Okay. Yes. Before tũkinye hau ha wĩ mũciari wa twana twĩrĩ rĩ, twamba tũcokie thutha tũrĩ waciarĩirwo kũ, wakũrĩire kũ? Twendaga kwambia hau kũrĩa mũndũ aciarĩirwo na kũrĩa akũrĩire. Niĩ ndaciarĩirwo itũũra rĩa Nyamathũmbĩ. Na ngĩrererwo o kũu nĩ mami witũ. Mami witũ nĩ single mother. Okay. Akĩnderera o kũu. No gũthoma ndiathomeire Nyamathũmbĩ. Nyamathũmbĩ ĩkũ? Nyamathũmbĩ ĩ ward ya Mang'u. Koguo no Gatũndũ. No Gatũndũ North. Okay. Kũu nĩkuo ndereirwo na no kuo njiarĩirwo. Okay. Ĩni. Your mom is single mother. Yes. Mũciaranĩrwo mũrĩigana? Niĩ nĩ ni ndĩ nyiki gwitũ. Tũtirĩ mwana ũngĩ. Oh, okay. Okay. Nĩ niĩ wa mbere na no niĩ wa mũico. Oh. Ĩni. Aha. Rĩu ũgĩkũrĩra na kũu ũgĩthomera primary? Primary ndithomeire Nyamathũmbĩ, ndathomeire Joy Town. Primary. Ya. Na secondary? Na secondary nĩkuo ndaigire ndigũthi boarding. Ngĩthiĩ ndĩ ĩyo ĩ Nyamathũmbĩ na ngĩthoma. Oh. Yes. Koguo we primary ũthomeire Joy Town? Yes. Secondary wathiĩ hau hanyu? Tuonaga andũ aingĩ primary nĩo mathiaga kũndũ kũngĩ, secondary mũndũ agathiĩ Joy Town. Rĩu niĩ ndagarũranirie ũguo. Wagarũranirie ũguo? Yes. Okay. Na nĩ wathiĩ Joy Town. Twendaga kwambia rĩrĩ, wemenyire ha kana what happened? Ũkĩrwo tondũ mũndũ akoraga e mũnini rĩ, we nĩ kwĩrwo werirwo nĩ ũrĩa kwa happen kana ũrĩa waciarirwo kana nĩ kwĩyona ũkĩũria kana rũgano rwaku rwa mbere ũngĩririkana rĩ, what happened kana how was your experience wĩ mũnini? Okay, niĩ hakwa nĩ gũciarwo. Okay. Njiarĩtwo ndĩna wathe na ndaciarĩtwo ndĩna nginya magũrũ. Ndĩna magũrũ. Ona thaa icio kĩrĩ na magũrũ? Okay, maya magũrũ ti makwa. Okay. Ti makwa. No niĩ gũciarwo ndaciarĩtwo ndĩna magũrũ. But rĩu ndakinya ndĩ 9 years nĩguo ndatwarirwo cukuru. So hau nĩho ndokire kwĩmenya ndĩna disability koguo ndieyũĩ. Rĩu hau nĩho ndekorereire yes ndarĩ na magũrũ. No then rĩu ngĩcoka ndaingĩra cukuru ndagĩtarĩ anga makĩona no mathondeke
no gikinye undu thondekwo ndambiria guthondekwo hu ni ndatereire maguru okay niho tiga ihenya tiga gutwara ihenya tiga gututengeria okay maguru ri ni uratembea maguru okay ndimite ndembete ni gukuruma ndakurumaga no maguru moneka me sawa maguru marisa okay yari tari crab foot okay ria crab foot ikoragwo ehana uguo niguo mahanaga okay nie ngiona niguo ndonaga mahana crab foot okay then riu nona ni gukuruma ndakurumaga no ndakinya cukuru ri ni ndambirie kurugamio na ngioneka no hote gutembea na ngiambirie gutembea ndi cukuru na maguru na ngiambirie gwikirwo iratu okay Joy Town yes Joy Town ngiambirie gwikirwo iratu ngiambirie gutembea na ngitembea wega wina crab foot ni utembeaga tondu gutembea maguru mahana uu ona ngi nonaga bado ni aratembea no maguru ni marathii kaundu but they are walking niguo niguo ndari ni ndatembeaga na ngithoma ngingira Joy Town Nursery School ndambiriirie nursery na ni ndambiriirie ndi rate ndambiriirie ndi na 9 years kwa mundu munene nene ndi mundu munene tondu aciari akwa yani muciari wakwa ndamenyete uhoro wa cukuru ya Joy Town okay koguo we ni ariga gwe kundwara Nyamathumbi hote guthoma atia kana ni ari nguaga kana ni atia okay riu nyambe ngwire haria tangihota kungua ri ni tondu mamito ni ari disability mamito ena disability onake iriku ya moko na maguru batie we ni atembeaga ye we ndahuthiraga crutches kana ke we ni awokagi moko make ni manyitanu okay makwa ni guseparatwo njikitwo separation thibitari kugo no mario manyitanu riu make ni manyitanu kugo wendekirwo separation we maku giciaro wari manyitanu ugiko separation kugo mamu wanyu make ni manyitanu kugo no uwe ni jeans wona atari jeans ya mamu wanyu riu ni hindi ndoka kuhiga niguo menyete ni jeans cia mami witu okay nicio riu ndekire ati wa inherit yes ni da inherit kiria ciake but na life ika continue it's good it's a blessing na rere it's a blessing no maguru mama mwanyu maguru mama mitu na mori ti crab foot make me straight okay but ni kumwe gukuhi na kukungi kuraihu hanini muno ile awezi ele udo no tagira but ana hanini tondu nona riu a distance no kubido uhiane to rally then maguru make ri magakorwo mena ciara 9 fingers kumwe kana Mary both ni 9 fingers goko kwena 9 kura kwena 9 okay yes riu gugakorwo ni kwaramu okay kidogo tu okay nigetha kwa accommodate the extra 4 fingers okay but ne gwikira iratu nomo yes kugo twara ni tunyitanu okay kugo tutingioneka ati no tutare tondu ni tuhana ta tungi separate okay no hone tugututara but ni tunyitanu okay but ikiraga iratu wega na anatembea life inaendelea life yake ina continue vizuri okay wow ni nyenda kumuhusio na kege atwarogano rwake tondu ni kenaga I feel encouraged ni mundu wothe witikirite no gwetikira mamu wanyu like unaiongea vizuri it's a good thing ndewe nginya ri mundu akamiss tu kuona like it's a good thing no re mundu ri omakaga asabe oraria we it's a good story nginya mwiraria kaigwa ni no nyende kuona ni tondu wa riri ni tondu wa kwitikira na kwiyenda makiria thank you nikio hakwa nie heanaga story uguo onake mwenyewe angikara haha ngiheana story yake muno ni mukeni tawe muno muno ni mukeni onake ni mukeni okay yes riu ni arigwa kure gutwara cukuru tondu nake ndagitwaritwo onake we ni athomire but aingirire cukuru onake munene normal school yes na nowe mwitwari kwanja we niwe wetwari akihe story anjirire we niwe wetwarire cukuru ni tondu nionire aciari ake anga ni maretigira aciari ake ri ni ta mamuhithaga teneo yes matirenda oneke riu we nake ri tondu ni aragitembea
agithie cukuru agikorwo ni aciari ake cukuru ni ngirire kirathi na mbiriria guthoma na my mom undu uri ari ni mundu sharp we ni sharp muno ya na ngikowe we mwari ngikowe ni mwari na ngikowe wa mutindiri we ni sharp so athire akiingira cukuru na akiambiri guthoma wega no we kwandika gwake andikaga anyitite karamu uguo na moko meri akandika na nije handwriting thaka muno very smart yes ona we nije handwriting ona nije handwriting yaku ni handwriting thaka muno yes I can tell reke ngwire andu othe tondu I've dealt with these people and arenda makoragwo na ni ndimenya uria guthiaga ni ngai thaka ginya I remember to primary school wakoraga inyweru ninyo murathie gucinda na handwriting na mna win ni ngai like you are writing so well ni tondu ngai ri ngai ndangikuma kindu akume ciothe no nginya ari kuhe kindu niguo wega ucithie nima aki oneka wewe ni ndoneka ndireka extra gugukira nake ngai akamukira ukoraga you have the best handwriting kana angi nio maracora drawing mundu cio no agucore akorore agucore na ngiara kinyita uguo naguo kuguna ana draw ni tondu wa ngai ni mwathani na ni manite ya na tumekubaliana ni ngai okay tucoke haria thutha no turie story turiganirwo hari mwero ri atinda protete okay ni we menya watwira wari na maguru na wambia no watembea wacoka guguthia atia nigetha riu ndangiambiriria gwika operation okay ya separation ya kwanza ndambiriirio na moko to ndahota gugitembea makiona no ni walk wega riu ngiambiriria moko ngithie Kijabi hospital okay ngithie ngikoma Kijabi ngika operation na ni njuge moko ni nyingirite theater almost 21 yes ni thite maita 21 what theater ni undu wa moko 21 ni tondu ni ndataraga ndenda kuria 21 ni ki wekaga nima ndimenyaga tondu wambaga gu separate okay reke riu nguonie ino niyo separation ya mbere yanyitanite uguo no nai so ino niyo yari ya mbere riu mamba mageka guoko side ino imwe then magakuruta nyama yagu ringi guku magekira guku riu magwikira ri ino no nginya mathie makiroraga theater tondu wi munini ri ndungiohorwo ndungiko dressing ukionaga so inatuma sasa urudishwe theater ugekwa ati magakudress kuria makiroraga okay then marikia wahona ri ningi ugacoka hahagi matigikate ciothe ni okay riu magi separate ningi haha kihona na ihenya okay riu guku nikuo kwathire maita maingi tondu guku kwa separateo magicoka makiona giki kiara no marute haha inona haha giki kiri no marute haha kireho haha kiari haha ta giki okay gikireho haha okay riu guku nikuo gwathire maita maingi it took time yes na ngikiuga no wega no wega to ni hota kunyita kindu na guoko kumwe ona maundu maku mothe ona rathi na kira ciega na ona kugeithia mundu ona maundu mothe ona tiga ni haria ri mundu aroraga ri mtu has noticed any different na ngikiona no wega gugithie theater maita mau mothe na ngai akindeithia na ngikorwo ndi sawa ni tondu ni ngai ohete ndagitari acio ugiri rekaba makarutaga wira wao okay no wathie theater hindi no we cukuru kuria Joy Town cukuru na ni ndahana taite guthoma riu nathari tondu ni ndakoro tari ni ta ndatwikire wa Kijabi riu riu na Kijabi ni ta mucii riu njikaraga Kijabi hindi ni mamu wanyu uragutwara ni cukuru mami tona ndoi haya ni cukuru so Joy Town ri Joy Town physiotherapy physiotherapy therapist nio maekaga ati macainaga riu hindi iyo magagucainira we uthithieta riu muciari waku riria agoka gukuoya cukuru niguo agakora ni wekirwo operation na no kuriha ni cukuru ngai amarathime ithu twarihagirwo ni cukuru Joy Town Mungu awabariki the management ya Joy Town na andu othe ni hakwa ni ngenagio ni Joy Town tondu ni macipire muturire waku
na magituma na wĩtĩkire magituma niĩ ndĩĩtĩkire kabisa Yes. Na andũ aingĩ arĩa ndanahost mathomeire Joy Town andũ acio kĩrĩa self-esteem ĩkoragwo na haya remo igũrũ self-esteem yao ndũngĩmarehe thĩ ayo watu wanakuanga na haya remo tũtingĩtĩkĩra na kwĩenda gũthakara mehukaga like most people nĩ rĩrĩ nĩ gũthomithio ũndũ ũngĩĩtĩkĩra Yeah. ũndũ ũngĩhota gũikarania na andũ Yes. ũguo ukahota kuhandle yes, na maisha unakuwa ngumu unajikubali na unakuwa mgumu. Wow. Mundu wote athomeire Joy Town. Andũ aingĩ majority ona ni othe baadaye nyote nimehost ndiye ndaigwa mundu ari na issue especially aya rumambĩtie nginya thĩ Joy Town unapata huo mtu amejikubali vizuri, they are doing very well onokorwo mundu ndari hari endaga ri Ngai ni athiĩte akimarathima tondu nao ni mathomithirio wega na makĩenda. Okay, mamu wanyu ni akora ni urathi operation we ndunathoma wega na thari ni warikio moko ni ndarikio moko ni wathi 21 times. Yes, riu ndaingira class 1 nathari ndinathoma ndiathomire nathari onaki na ni ukunyitithania kindu kana ndwari mukiguo ndiari ng'ombe ndwari ng'ombe no ranyita kindu ni ndiranyita kindu by the way na ni ngithi class 1 no uge ni ndathomire nathari. Okay, ngioka class 1 class 2 ni ho ndambiririe riu guthondekwo maguru class 2 ko class 1 wathoma moko riu class 1 ndathoma wega iteguthie thibitari ki riu ndoka class 2 ni ho mambiriria kuona Akikuyu hospital ni omokire riu makiona no mathondeke maguru riu Kijabi ni ndatigana na Kijabi riu ni ndaingira Kikuyu hospital. Okay, Kikuyu hospital makiambiriria guthondeka magithondeka nginya ndakenya class 4. Okay, maguru hindio marathondekwo ta go straighten Yes, ni ma straightani maguru ni mambagiriria na kuguru kumwe magithondeka kuguru kumwe gugituika straight kuguru kuria gwatuika straight ri gukiambiriria kuhana ndatembea ri gukiambiriria tari kurarwara ni kurarwara kironda nathi. Okay, oria ndekira kiratu kuguru gukauma kironda nathi guku kumwe ri guku kungi matihutiti. Okay, me guku kwa right magithondeka makiambiriria kunjika dressing kuguru gukahona ningi gugacoka ningi kironda kiria hindi yo urekira turatu tutu twa cuma nigetho straighten kuguru kugu kiratu kiu gikaregana kuguru tondu ni ndika ni kuhinya kana no ti kuhihinya ndacokire kumenya ti kiratu kiari na thina ni kuguru uria mekirite happy ni mekirite pini yo mekirira thiri pini yo yambirie kwambata. Okay, ni ta kugucio ni thakame. Okay, riu ndi class 4 ni atuika wazi ni uraigwa ruo kuguru ni piu na ni tondu kwari tari irima irima na thi ni irima inene na ni kuguru kumwe. Yes, na ndirikanaga muthenya ucio ndatwarirwo ni cucu itu tondu igwa mami to ndangianguire cucu itu niwe wanguire akirwo ni twahinga cukuru agioka akinjira akirwo no andwarire Kikuyu tondu nona cukuru ni yahingo riu koguo ri na wi murwaru kuguru riu ngirwo no ndwarirwo Kikuyu ni cucu itu niguo andwarire Kikuyu riu niguo ndathire marora ngihurwo x-ray meka ate x-ray gukioneka pini yo ni kwambata riu yambatite ndakuye gukinya iru. riu makiona atiriri kuguru guku gutiri undu kungiko no matinirie. Okay, then hindi yo thibitari ri ndungiakomire na mundu wakoma thibitari wi nyiki. Okay, cucu itu akindiga na akirwo ria ero no cucu itu nderirwo atiriri ni gutinio kuguru erirwo mutige ni tukumuthondeka. we mwana wa miaka igana hindi yo ndari 14 is it 14 not almost 13 years hau kuguru mwana munini ndirio munini riu ri ni cucu itu athie ri ndiagitugo thibitari ngiambire muthenya uyu ngingirwo ni ndirathi thieta ndathi thieta makigane no nginya matinie kuguru matinia matiniri kuguru gukungi koguo kuguru guku kurwaru ri matiahutirie koguo matinirie guku kwa left kwaga kumenya ona me I don't. Okay, tutige kundwela hau muno ona ndienda kumenya ona ndukende riu niguo ningi ndacokio wodire niguo mokire ndagitari magioka kundora niguo moranirie kuguru guku matinia atia na guku
nikuo kurwaru. Yes. Riu makinjira rucio wi theater. Okay. Riu ngithie ngigikwa ati ngigitinio gukungi. Riu hau niho ndaruzeire maguru makwa memeri. Kogo kuri na gutiambĩtie horo wa gũstraightenwo kana ona gutiambĩtie na kwari kwega. Bethe kuguru guku kwareti gwakwa kwari kwega. Ona kungĩekirwo operation kidogo tu kiria aho hanini tu kuguru kukorwo straight. But guku kwa right ni kwari kuru. Na soso wanyu nioka. Soso itu riu ri agioka kunjira ri niguo akorire ndiri maguru. Okay. But how was the reaction? Soso itu ni andu aria riri. Okay. Yeah, onake strong. But riu ri ni eki atia. By the way ona nege okay, maguru ni magithire o egwika atia. Ndehota riri guthi gutithitanga ndagitari tondu ona ndari kindu. Ndari ona fea ri ni gwetherera ya guka ki thibitari kunjira. Koguo riwe ndari na authority. Nona athitari ona maguru mathietoka. Yes. Na bado ndagitari amaigwika uguo mendaga wagiriru. Methaga wagiriru. No haria hathire tu mistake yokire. Na ni ona ndimakua na kiria one mendete muno kundeithia. Okay, njuri atiriri. Ni maku explainire. Ni ma explainire soso wanyu. Gutire. Makiuge kuguru guku twakionio ni gukurwara. Gutire undu. Okay. Okay. No undu wothe ri. Mekika na gitumi. Okay. Riu ngithie niguo ndathire mucii. Citu akikindwara mucii. Haya, okuma mucii na miti. Riu ni gukuo. Tondu nona ndiehota nginya matigo gubundithia nginya ria mundu. Riu nona utinetio ru wikiritwo plaster. Wikiritwo plaster. Watinio wikiragwo plaster. So riu wina plaster. Karia kanini tari kuharukia uguo. Riu kau niko winako. Maguru mothe maru makinyeire maru. Makwa matineirio haha thi. Koguo maru mekinya. Maru meho. Koguo ni haha thi. Ni haha thi. Okay. Koguo riu soso itu aguya atia aguyo. Agutware mucii. Andu ari mucii. Reaction iria ari gwitu andu ni mamakire. Yona ndama. Tondu gutire mundu wonete ati mundu mutini maguru. How? Mundu tari na ni mwana na arari na maguru. Arari na maguru. Ono ko marari na kiria ni mathie. Riu gwathie atia. But ni tuokire uguo tukimenyera. Niguo ndacokire cukuru. Cukuru yahingurwo. Na ngithie wheelchair ugikaririo wheelchair cukuru. Na ngithi na mbere na muturire wa wheelchair. No ndikarire muno na wheelchair. Okay. Niguo ndacokire ngithie ngitwarwo Kikuyu bado. Okay. Niguo riu ndathire ngikirwo maguru riu. Okay. Maguru magwikirwo. Ngikirwo artificial. Na ngiambiriria kuoku nacio pole. Tondu ni tikaga time. Tondu nona riu ni kindu uraharukia uguo uraigua bado ta wina kuguru na nduri. Nona tondu uguo niguo mundu iguaga. Uiguaga ta wina kuguru. Then ngitembea uguo na ngimenyera. Ukimenyera. Wathie cukuru ri aya a physical therapy ri kana riu arimu ri how was their reaction kana makua na nduri maguru? Okay, gwiciria o ri ni merirwo. Gwiciria nie tondu gutiri undu nie manjirire ona atia. Ogwiciria ni merirwo makirwo gitumi. Okay. Okay. Tondu ni waigua ni hakwa ni uguo niguo ndonire macinia kuguru kuria gutari kuo magicokera guku kungi. Koguo o ni merirwo uria wothe gwathire no uria terirwo ni muciari wakwa. Okay. No finally ona githithie ta kuguru kuni kungi atinirio. Okay, ndiuwi tondu no waigua ndwathiete ndweritwo rathithie ta gutinio. Ni ndoya atiriri mathi meke operation iyo haha marute pin iyo irakiregana na mwiri wakwa mamirute. Okay. Ni uguo niguo ndoi. Okay. Ehere riu niguo kuguru ku kuhone kironda kiu. Hote guthie. No igua o matinia kuguru guku riu. The wrong. Kuguru no nginya mangia gitinirie guku kungi. Tondu na guku na nikuo wa. Yes. Okay. Horo wa madagitari ni makona ugi ugi. Onio mo. Na ni twikoro na dagitari ni urio ndiraga na oro thio. Tibia ka explain horo waku no atwire niki maroraga. Tondu taru okoro ni horo wa moko nuga ni mareka undu ria marona kugo mari ona ugi wao. Mena ugi wao. Riu ni wambia gucoka kure ni wambia guthie na wheelchair. Hindi we class the class 4. Na
Nĩ ũkũigua life nĩ gũtuĩka hard. Harĩ niĩ nĩ yarĩ hard mũno. Kwanza wĩ Joy Town. Yarĩ hard mũno. Tondũ rĩngĩ nĩ wagire mũndũ wa gũgũsukuma. Tondũ kila mũndũ areka atĩ maica make. Yes. Na ndũmenyerete gũsukumwo. Ndimenyerete gũsukuma wheelchair ndiũĩ. By the way ona na moko maya namo rĩ ti mũno ya gũsukuma kĩrĩa. Ndiũĩ. Tũbundithĩtio. No rĩu nĩ ndokire ngĩkĩmenyera. Yes. No mĩa thĩna ĩragwo nĩ kothi. Thĩna nĩ mwarimũ. Agũbundithagia agũbundithagia ũkamenya. Rĩu hau nĩho rĩu ngĩmenyera wheelchair. Okay. Ngĩcoka rĩu ngĩũka ngĩrutwo wheelchair-inĩ rĩu ngĩtwarwo Kikuyu, ngĩkĩrwo magũrũ na ngĩhota gũthiĩ. Na niĩ nĩ ndawokagia ũguo itarĩ crutches. Rĩu ndĩna magũrũ ũguo. Ngĩcoka rĩu ngĩcoka ngĩoerera crutches. Woereire nĩkĩ? Okay, ndoerera nĩ kũigua nĩ ndĩranoga. Mwĩrĩ gũkũ nĩ ũnenehire. Yes, yeah. Tondũ nĩ magũrũ macio niĩ ona nguga nĩ maku. Niĩ ona ndamaka kũigua ti maku. Niĩ njũĩ nĩ maku. Na hĩndĩ twatembea ũguo ndona nĩ ũrathiĩ wega nĩ ũrahiũha ndarigwo. Koguo nĩguo iga ti maku ngamaka. Na venye umevaa unakaa smart. Koguo na mũndũ ndangĩmenya atĩ kũgũrũ kũu ti gwaku. No nĩ gwakwa. Okay, nĩ gwaku. Kũgũrũ nĩ gwakwa. Mũndũ ndangĩmenya atĩ okay. Ngenia gũthũkia. Ndũgathũkie kũgũrũ nĩ gwakwa. Kũgũrũ nĩ gwaku. Kũgũrũ nĩ waigua weight nĩ yatuĩka nyingĩ. Rĩu ngĩoya crutches. Okay. Ngĩambĩrĩria walk rĩu na crutches. Nĩ ndoka rĩu nĩ ndarĩkia class 8 Joy Town. Ndarĩkia class 8. Rĩu tingĩthiĩ high school. Rĩu high school rĩ ngĩrĩ sawa. Tondũ nĩ ndakĩhota gũtembea wega. No hĩndĩ ndĩ na crutches. Natembea na crutches. Ulichukua hiyo? Nilichukua sasa. Kwa hivyo hukukaa sana. Nimeadapt crutches. Okay. So ngĩthiĩ na crutches. Rĩu nginya cukuru, high school. Tondũ okay no kuma gwitũ na cukuru ti hanene. Okay. No gũkĩra bara ũingĩre cukuru. Rĩu ngĩambĩrĩria rĩu gũthiĩ ũguo cukuru. Okay. Day school. Day school. Na nĩ njega mũno. Wathomire cukuru ĩrĩkũ? Ĩtagwo Nyamathũmbĩ High School. Nyamathũmbĩ High School. Na nĩ ngenagia mũno. Tondũ ndatiritagwo wega. Wega. Gũtirĩ mũndũ ũthire gũtiritwo wega. Magũtiritaga atĩa special? Wega mũno. Okay, matirona ta ndĩna disability. Yes, but ile kũnitritwo ya nginya arimũ. Kĩoro niĩ ndiaumire thiĩte kĩoro kĩa student. Ndathiaga kĩoro gĩa staff. Ũgakena mũno. Ndathiaga kĩoro gĩa staff. Then ngĩũka rĩu nginya rĩu ithuĩ tondũ nĩ ndĩrĩ nĩ mũregĩrĩra irio. Niĩ ndiumire ndĩngĩrĩire irio. Irio ciakwa ndarĩhagĩrwo kĩrathi. Rĩu koguo rĩu nona ndakĩoya wĩna girl child. Nona rĩu no menya ũngĩgĩtiritwo ũru ndũngĩhota gũthoma. By the way. Ndũngĩhota gũthoma. Na kwambia kwĩmena. Kwambia kũrigwo atĩrĩrĩ. Mwathani wa nyũmbio nĩkĩ nĩgetha nduĩke mũrigo. At some point tunaanza kuona ni kama wewe ni mzigo. No rĩu acio matianyonaga ũguo. Okay. Yes. Makuonaga someone good. Yes. Nĩ wathoma secondary? Ngĩrĩkia. Nĩ warĩkia? Nĩ ndarĩkia high school. Rĩu ndarĩkia high school rĩ. Okay, niĩ nĩ ndeĩraga atĩ anga mũndũ arĩkia high school agathiaga anga kwao. Nĩguo ndaiguaga. Kwa tata? Kwa tata anga kwa kwa relative. Yes. Ũgaikara kũ Nairobi? Nairobi rĩu Kiambu Nairobi. No niĩ ndikĩrĩ gwa gũgĩthiĩ. Rĩu niĩ ndagĩikarire gwitũ. Na niĩ hakiri iria Ngai ahete ngĩambĩrĩria kabiacara o gwitũ. Ngĩambĩrĩria hĩndĩ ĩyo kwarĩ season ya maembe. Ngĩambĩrĩria kwendia maembe gwitũ. Ndagĩra maembe thoko ya Kamwangi. Mami witũ akandehere. Tondũ ona mami witũ nĩ mwana biacara. Rĩu akandehere niĩ ngĩendia. Ũkenderia hau bara. Rĩu ndendagia maembe wega. Wambia gũcama mbeca. Wega. Rĩu ndacama mbeca. Rĩu ndona mbeca ũguo. Ngaigaga. Niĩ nĩ nderĩhĩire kĩrĩa ngĩingĩra college ĩrĩ Muru. Okay. Okay, ndiahĩtũkĩte wega atĩ ũndũ ingĩthiĩ university kana kĩ. But niĩ nĩ ngenagĩra Ngai nĩ ũrĩa ndegĩkire. Ngĩthiĩ college ĩho ya andũ mena disability Limuru. Okay. Nĩ college tondũ ũgũthomera kĩrĩa gĩothe ũkwenda. Ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo Cheshire. Yetagwo Cheshire Home. Cheshire Home. Mũgeni ũrĩa twĩrĩgaine nake nĩ agwetire ũhoro wa Cheshire Home. Yes. Ngĩthiĩ kũu ngĩthoma computer.
Okay. ngithoma packages ciothe gicoka ndaingira part time ngaingira frana ngaingira nguo ngaingira beads yani tungira ngeka na ndaingira nginya frana ndatuma frana wega muno muno ngiuma ngirikia twathia 2 years ngirikia ndarekia ngioka mucie riu ngirigwo ni atia mucie nake Ngai ndatiganagiria mundu wake ngioka ngiambiriria riu mami tu akinjira atiriri tondu computer nduiga computer ndire na mbeca icio cia computer gukuigira no mbiri ngiona ri no ngure kamacini he kamacini kafurana he macini onete matumaga na mutumia ucio tene ni ari nayo kugo na mamu wanyu ni atuma furana agithia akigura kamacini karia agiukana kwa kinjira tukuiga wira haria bara tukiiga wa gutuma furana cia skuru cia ki bora ni furana na ndatuma furana wega taki na yani andu mahitukiirie to ndatuma kindu kiega ngicoka ngiuka ngiiga ru wira wakwa riu ngiuma mucie ngithi ngiiga handu hetagwo igegania ngikombora riu ngiiga wira ngiambiri kuheo wira ni my sisters aya Catholic he hindi maheanaga furana skuru makahe order yo riu ngituma furana icio wega riu atiga mamu wanyu haria na furana cia mami to ndatumaga we no wira kuigire neherera riu nie ni ndaruta wira ucio ngithi na mbere ngioka ngiambiriria kuona ni ndiranoga wira ucio kiambiriria gutuma ndware ni ndarwaraga githuri na mugongo ni kuruta wira muingi yes na ndeciragia ni rukungu rwa mauthi ngirikania na wira ucio ngiandika mundu ni ndaigite nginya nguo ngiandika mundu wa nguo na furana atuma nginya nguo na furana riu hau niho riu ningi ndokire ngingirira sport yes turugamire hau ha gutuma ni watotia ututengeria reke wambe utuma tiga furana kamuiria ukite sport umwireri athie Philas TV na Murata Ngai TV ni thengio ni gutwarana hamwe na ithuĩ tugithikiriria rugano mothe turatheka muno reke tutheke mutire itathekagwo niguo mwikuigire reke tutheke tondu ni rugano rwega tukwamba guthie break ikereka ria mbere tucoke ikereka ria keri nigetha twire atiriri atiga gutuma furana ri eguthie ku koguo we nduga thiore mutambo ikara o hau na ni tugucokereria na nigetha tuhote kuigua rugano rwake thank you muno see you after the break. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mundu gwitwo Jeremia akienderio mugunda ni kazini yake. Jeremia 32 akiuga kundu guku ni kuriguragwo migunda na to migunda tu ni migunda nginya ya mithabibu ti matunda maya lime macungwa marimau na matunda ma githaka ma kundu guothe ino niyo migunda ria imarindi mwihaririei mugie na migunda mirathime ni Ngai amurathime na mwike wega guku guothe murona nitukumwenderia o ploti ni 190 aria meguka mbere andu 5 tukumahe na 150 offer aria twinao guku muthi magurite mundu eka nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100 190 no aria meguka mbere ni 150 namba cia thimu ni 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41 na wahura thimu namba iyo ni ukwaririo kana ni ukwaraniria na muiritu ugwitwo Salome Wamboi ni eguguteithiriria kuma hau guthii na mbere nginya utigirirwo ni wanyita title deed yaku. Thank you. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
mũroreri wa Theophilas TV na Mũrata wa Ngai TV nĩ ndakũnyita ũgeni o rĩngĩ. Thengio nĩ gũikarania hamwe na ithuĩ, thengio nĩ gũtwĩrorera na nĩ wega nĩwe ũrera mũrata waku tune in erorere na nĩgetha tũthiĩ na mbere kũigua rũgano rwa mũgeni witũ wa cuka wa mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ ngwĩrire kwĩna handles citũ cia YouTube, Facebook, TikTok na mũthiĩ na mbere na gũtwarĩria. Tuona kahinda nĩ tũgũthoma message cianyu na twaga nĩ tũgathoma next time. Koguo we urenda ngũgeithie nĩ ndamũgeithia inyuothe. By the way arenda mwanjĩrĩte ndĩmũgeithie nĩ ndamũgeithia inyuothe inyuĩ mũtwĩroragĩra, ona we ũtanjĩrĩte na nĩ ũtwĩroragĩra nĩ ũtwandĩkagĩra. Nĩ thengio mũno Ngai akũrathime. Ngwenda kũgeithia special greetings kwĩ Esther Karanja wa Theophilas. Esther Karanja, thank you, may God bless you. Kwĩna nĩ ingĩ koguo reke nyambe ndige gũthiĩ direction ĩyo. Ngwenda kũgeithia Esther. Inyuĩ angĩ Pastor Lucy mũgeithĩke. Inyuĩ angĩ othe rĩ nĩ ngamũgeithia next time. Nitawapanga wote na nitawasalimia na nitawataja na nĩtũtwaranĩte wega. Rĩu wa Sukari nĩ warĩkia gũtuma. Nĩ watũteng'eria hau watuma waima mũciĩ wathiĩ waiga wĩra na wathiĩ wega no mwĩrĩ wambia gũkũrehera thĩna na wandĩkana. Then what happened? Rĩu ngĩandĩkana ngĩthiĩ kĩrĩa tũkĩambĩrĩria kũrutana na mũirĩtu ũcio ndandĩkĩte hau, ngĩona mũirĩtu tũtiratwarana wega. Okay. Arabu rĩu hau nĩ ndambĩrĩria gũthiathia ngathiĩ ngacoka. Na nona rĩu ũtarĩ ho ũtarerutĩra wĩra nĩ hakoragwo na challenges nyingĩ mũno. Rĩngĩ mũirĩtu nĩ aregire gũka na we nĩ ũthire. Nona rĩu wĩra ũcio ũkahana ta tũtarahingũrwo mũno. Then wĩra ũtarĩ ho ndũngĩrutĩka na wĩra ũtarerutĩra ndũrutĩkaga wega. Rĩu koguo na kĩrĩa ũreka rĩ ũrona mbia ciothe tarĩ cia kũrĩha nyũmba na kũrĩha mũirĩtu. Koguo we ndũrĩ na kĩndũ ũrangĩ. Ndũrĩ kĩndũ. Ũkona ũrateithia mũndũ. Ngĩona hinge. Okay, hĩndĩ no wambia kumagara nĩguo waingĩra sports. Nĩguo rĩu ndaingĩra sports. Koguo rĩu watiga mũirĩtu ũyũ wĩra-inĩ. Rĩu ndatiga mũirĩtu wĩra-inĩ. Okay. Ndaingĩra rĩu sports. Wĩra wambia gũthũka. Wĩra wambĩrĩria gũthũka. Wĩra no na kũmenyerana tingĩra. Mũndũ akona ona ithio nake ndathire. Ona ndũreke thiĩ. Okay. Rĩu nona wĩra ũgatigwo ũguo. Ngĩona reke hinge wĩra wakwa. Okay. Na ngĩoya indo ciakwa ngĩiga mũciĩ. Ngĩhinga ngĩneana nyũmba. Na niĩ ngĩthiĩ na mbere na sport. Rĩu ngĩingĩra sport wega. Na rĩu sport ĩrĩa ndaingĩra rĩ niĩ ndambĩrĩria kũingĩra maĩ-inĩ. Gũswim. Ndambĩrĩria gũswim rĩu. No gũkũ introduce twambie hau. Okay, introduce nĩ kĩrĩa mũirĩtu ũngĩ wakoragwo mwarimũ witũ kũrĩa Cheshire. Okay. No bado onake athomaga Joy Town. Okay. Joy Town rĩ njuge ndĩ Joy Town niĩ nĩ ndaswimagi. Na ndarĩ swimmer mwega mũno Joy Town. Okay. Koguo swimming kana gũtwara mwatwaragwo. Nĩ kũrĩ pool Joy Town. Rĩu koguo rĩ nĩ twakoragwo na inter classes. Okay. Joy Town. Rĩu mũirĩtu ũyũ nĩ anyonaga ngĩswim. Okay. No we arĩ mbere yakwa tondũ ndĩ class 1 arĩ class 8. Koguo niĩ ndĩ class 1 ndaswimagi wega. Okay. Rĩu hau nĩho kĩrĩa ngĩcoka ndathiĩ kũrĩa Cheshire nĩwe ndakorire mwarimũ. Agĩkũririkana. Akĩndirikana. Rĩu nona mambĩrĩria gũthiĩ swimming nĩho ana andirikanire. Akĩnjetha akĩnjĩra kwĩna swimming ireko no ũke. Ngĩmwĩra nĩ ngũka. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ũraswim continuous kana nĩ wambire gũtiga oima Joy Town? Ndauma Joy Town niĩ ona ndiumire nyingĩrĩte maĩ-inĩ rĩngĩ. Okay. Ndarĩkanirie na ũhoro wa maĩ hau. Okay. Ngiuga maĩ maingĩ nĩ makĩraga. Rĩu hau nĩho ndagĩcokeire. Okay. Na nĩwamenya kĩndũ gĩ thakame-inĩ gĩtithiraga. Kwanja swimming nĩ fun. Yes. Rĩu ndaingĩra no kaguoya karĩa kanini tu. Ka mũndũ mũgima. Yes. Tondũ hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ mona. Ciana cirĩ guoya ndimenyaga no mũndũ mũgima no iguaga kaguoya. No ndaigua kaguoya kĩrigũ no ũrĩkinya harĩa maĩ mama ndikũ sinki. Ngĩcoka rĩu ngĩũka ngĩmenya. Ũkĩmenyera. Hĩndĩ ĩyo ũrathiĩ kũ? Twathiaga Mũthaiga. Okay. Mũthaiga primary. Nĩkuo twathiaga. Na twarĩ na club ĩho yetagwo New Wave. Okay. Andũ mena disability. Andũ mena disability peke yao but coach ndarĩ na disability. Okay. Rĩu hau nĩho twakire tũkĩambĩrĩria gwĩkaga competition. Although niĩ ndioĩ Paralympic nĩkĩ. Okay. Ndioĩ
riu ndokire kumenya riu riria ndakorirwo ni ndamenya biũ swimming wega riu ho niho twokire tukirwo kwina competition ya andu mena disability niho twathire competition Kasarani. Okay. Riu nie ndaingira ndona andu riu nie ngimakagĩra nie ngirigwo haya no tura compete nao niki na ndambite ngera coach ndigo compete tondu urona andu magika warm up ukona mundu ucio arathie ni ta thamaki. Yes. Coach akijira you can make it. Hapana. Kwa hii kwanza hii pool twamenyerete gusumira pool ya 25 meters. Ruha tuoka 50 meters. Ino ya Kasarani. Ino ne ya competition. Competition pool. Ona ndingiraga. Ruma nie ndarora uguo ngirigwo. Ukarimira okuria. Ndirekinya haria. Kijira you can make it. Ngimwira coach. Wacha kwanza nijifiche. Yegia guoya. Riu aria twari nao makijira tugusindana ithu wenyewe. Okay. Kimera ni sawa. Kumbe ni kuhenia marahenia. Ngiuga oria githie. Tuka gukinyirirwo ri twokire tukibangwo 50 meters. 50 meters ni guthie rimwe. Okay. Twabangirwo andu 8. Riu ndarora uguo riu urugamaga body-ini riu karora andu aya othe mena maguru na wenduri haya andu aya mena moko mega wema ukarora uko na asa na riri thina wao ni uriku okay aingĩ ao rimwe ni polio. Okay. Ni polio nona koguo na mweri amwe no hanini tu. Okay. But swimming iguthia na classes. Okay. No ndiamenyete. Ndwamenyete kuko we urarora physically. Yeah. Guthia na classes. Riu nie riria twaingirire mai-ini uguo ri ndekoria ni wa mbere ati ndekoria ona okay surprise. Yes. Nginya ngimeterera aya turikia makirekia. Okay. Ria ngikiona no hote tugithii uguo tukirikia nginya 100 meters tukirikia tondu swimming gukoragwo na freestyle ni gukoragwo na backstroke ni gukoragwo na breast na butterfly. Nie joe kuguo ri basi nie joe thikira hiyo niyo itagwo breast. Nie dio egi hiyo niyo breast. Butterfly kwinayo kwina back na kwina freestyle. Kuguo ru ukweka ati ciothe Riu ni ndekire ciothe butterfly iyo ni kweta tisho hanini ni undu wa maguru. Okay. Yenda muno mundu wina maguru tondu ni ugukika urakika maguru. Riu iyo sa but icingi ndi sawa. Okay. Okay. Gituika number 1 ciothe. Okay. Riu hau riu niho tuokire kumbe ni gucagurwo turacagurwo aria meguthi Commonwealth. Na nie ndio kana andu maracagurwo guthi Commonwealth. Nie ndaira ni competition tu cia haha ile ya fan oria taru mumenyete gutindana muthaiga. Riu hau niho gutire mundu wa kwerethagiro ria guthiaga. No wega you run to the hard. Riu hau niho ndokire ngingira Paralympic. Okay. Ni wacagurwo. Ni ndacagurwo. Ni ukuigwa excited kana na muno ngikena ndagituika number 1. Yes. Ngikena muno na idacinda nginya aria tuthia nao ngikena muno but aria tuthia nao twacaguritwo turi atatu. Okay. Airitu atatu na men's atatu. Riu tukiaririo tukirwo kwina swimming kuona India, New Delhi na ni Commonwealth. Na ni mukwambiriria riu go train mwi hamwe. Ngikiuga no sawa. Nie riu hindi iyo ndiraheo fare ni mami witu. Kuria gicani. Yes, ndiraima nyama thumbi nona ndiraima nyama thumbi boco-ini. Boco kuria boco-ini biu riu aya maraima Nairobi nie ndiraima boco-ini ngoka Kasarani. Nake mami witu mami witu ni mundu uria utendaga guteaniria kioneki kia mundu na talent ya mundu. Nie ndakurimira muno na ndendaga kumenya ukaumirira ha. We bora ni ku support. Yes. Na ningenagira mami witu muno tondu ni anjoyaga mwirire kamera ni wewe ni mwendete ni hakwa ona niyo ni hakwa ni ndimwendete muno mwitaritwo no mere ni mami witu Mary Njeri ni ngwendete makiria. Thank you makiria ni tondu uria unyitagirira na uria nginya wanyitiriire ndi cukuru na ni nguriganirwo kuga mami to ndari atira visiting
she was always there. yes Jerry Ngai ona akũrathime. ũngĩkorwo ndarĩ kĩndũ ethaga bĩa Agoka. bora we akinye andehere mũcere arugire Okay. Wow, ucio nĩ wendo mũnene. muno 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 na nĩ ndakenagio nĩwe na angĩandeheire kĩ nĩ ndakenaga You appreciate. yes tondũ kũrĩ aciari angĩ ciana ciao ciikaraga ũguo cietereire Na matigoka. but niĩ mamitũ nĩ amikagicua Amekuja. amekuja ona iko egũka ekĩrĩte kathaburia mũcere No sawa. nĩ sawa ndakenaga mũno Wendo ũcio nĩ mwega. Wendo ũcio nĩ mwega. nĩ ndakenaga mũno nĩwe koguo ona kuma hĩndĩ ĩyo na rĩu mamitũ ndarĩ atiga kũnyitĩrĩra Anakusupport. kabisa Ngai kabisa akũrathime mamu wao. kabisa kabisa nĩ anyitagĩrĩra rĩu koguo anyitĩrĩire rĩu andĩhagĩra Agakũrĩhĩra bĩa ũgoka. ngoka Hĩndĩ ĩyo ũtirĩ kĩndũ ũrangain. gũtirĩ We ũroka turu tondũ nĩ mũrairwo nĩ mũrathiĩ India. yes na ndiũĩ kana nĩ tũgathiĩ Ona nduka by then ũgaqualify. ona ndiũĩ No wĩna excitement na gĩkeno. yes nĩ njagũrirwo no ndiĩ kana nĩ ngeka atĩa Nĩ ũgaqualify. nĩ ngathiĩ ndiĩ kana nĩ Nĩ ngathiĩ tondũ nĩ ũqualify. yes rĩu rĩ mamitũ no menye hĩndĩ ĩyo ndathiaga o mũthenya every day na kuma gwitũ nginya Kasarani tũhũthĩraga 350 Padi. per day hĩndĩ ĩyo ndũrĩte Fare tu. fare peke yake ndũrĩte onaki no mamitũ nĩ amekagisure struggle auna icio 350 na ningamwĩra angĩkorwo nĩ ahe fare nĩ ona maĩ ngũkua mũciĩ nyue noguo nĩguo ndekaga niĩ ndakuaga maĩ ndanyuaga maĩ nginya ngarĩkia tondũ twarĩkagia thaa 8 ngainũka Mũgathiĩ ũkarĩe mbere. reke ngarĩe mũciĩ nĩ ekahega nĩ kũhe fare no igua heaga o mũthenya twaninire wiki 3 tũthiaga training every day na nĩ ndirikanaga kwarĩ nginya heho ngĩrwara homa nene mũno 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 nĩguo twokire tũgĩcenjerio Kasarani tũgĩikio Nyayo Stadium Kuona nĩ kuo kũnene. rĩu kũu ndahũthĩraga 500 na ndathire wiki ng'ima na maĩ ma Nyayo Stadium nĩ mahehu mahehu rĩu hau nĩho rĩu ndarwarire ngĩrwara homa njũru homa njũru biũ but niĩ ngĩhe hinya rĩu nĩho tuoka twerwo atĩrĩrĩ tũkĩrwo nĩ tũkũingĩra rĩu camp rĩu tũtigũcoka kuma mũciĩ rĩu tũkũingĩra camp niĩ rĩu hau nĩho ndekire atĩ rĩu coach witũ rĩ onake yani nĩ anyumagĩrĩria mũno tondũ nĩ ndonekaga ndĩ mũnini gũkĩra aya angĩ nĩ ndarĩ mũnini rĩu coach witũ akanyumagĩrĩria akanjĩra ndũka lose hope we train nĩguo tuokire tũkĩrwo atĩrĩrĩ andũ tũke ithuothe tũgũka camp ithuothe tũrĩ andũ 6 tũgĩthiĩ na tũkĩrwo nĩ tũgũ train rũcinĩ rũu but kĩndũ thaa 7 rĩ tũgũthiĩ Kasarani Kasarani kwĩna hostel ĩ kũu tũkĩrwo tũgũthiĩ kũu rĩu hau nĩho twathire gũthiĩ kũu rĩ tũkĩrwo ĩhĩ ona ũrĩa tuona mũtigũthiĩ andũ othe na nona mũkoretwo mũgĩ-train inyuothe mwĩ hamwe 3 weeks tũkĩrwo mũtigũthiĩ inyuothe nĩgua hĩndĩ ĩyo ndĩ mũrwaru nĩ ona ngomete nginya gĩtĩ-inĩ makĩrwo ũrĩa marerwo rĩu makĩrwo atĩrĩrĩ rĩu ũrĩa tũgwĩka tũgũcagũra namba ĩmwe ladies na namba ĩmwe men mathiĩ hostel rĩu twĩ hostel rĩu nĩ gũcagũra rĩu mũthiĩ India rĩu nĩ ithuĩ tũgũthiĩ India rĩu number 1 lady nĩ mũrwaru rĩu hau nĩho nderirwo atĩrĩrĩ nĩ ũkũhota ngĩmera niĩ ndĩ mũhonu waigua nĩ na themo ũkĩhona ndĩ mũhonu na hĩndĩ ũrĩa ndĩraigua gĩthũri gĩakwa nĩ ta kĩhinganu ngĩrwo nĩ ũkũhota ndĩ sawa rĩu nĩguo twagĩtigirwo ithuĩ aya angĩ makĩinũka tũgĩtigwo nĩguo nderire coach witũ nĩ haha niĩ no nyambire thiĩ thibitarĩ akĩnjĩra ũrĩa tũgwĩka gũkũ kwĩna ndagĩtarĩ megũgũthondekera gũkũ no ũrĩa tũgwĩka nĩ kũhitha tũkũhitha tondũ wamenyeka ũrĩa ũhana na tũtigatĩra training rĩu ithuĩ twekaga atĩrĩrĩ nomĩa ũrĩa mũkwerehona na coach wanyu nĩguo rĩu ithuĩ twathiaga tũgatrain hanini tondũ nĩ aramenya ũrĩa hana no ngĩcoka ngĩambĩrĩria kũheo ndawa amoxil na ndaikarire almost 4 days kĩrĩa kĩu gĩgĩthira gĩthũri gĩakwa gĩkĩhingũka wega rĩu ngĩambĩrĩria gũtrain wega twatrain kĩrĩa rĩu twaingĩra camp ya 2 weeks tũgĩtrain
ithe tũgĩthiĩ India twathiĩ India rĩu hau nĩho ũhoro ũrĩ tũgĩthiĩ India rĩu tũgĩka atĩ coach witũ rĩ he ũndũ atanjĩrĩte ndanjĩrĩte atĩrĩrĩ tondũ no igua ndĩ mũgeni ndanjĩrĩte mũgĩthiĩ competition rĩ ũkĩingĩra ũbatiĩ kũthikĩrĩria kĩrĩa igĩrĩ ũbatiĩ kũhuhwo biringi ya mbere ya to get ready yes ũhambe haha bodi igũrũ okay ya kerĩ nĩ ũikare ready wega gĩcoke kagambio tarĩ kũhuhwo ũthiĩ rĩu rĩu niĩ ndamenyerete hui gũthiĩ okay koguo niĩ ndanjĩrĩte ũndũ ũngĩ rĩu niĩ harĩa haha twakinyire kĩrĩa rĩ nĩ biringi ya mbere ya huhwo rĩu niĩ ngĩrũgama bodi-inĩ tũkĩrũga twarũgire anga tũrĩ andũ igana twarũga rĩ niĩ ngĩrũga anga ngĩrealize anga nĩ ndahĩtia niĩ ngĩnyitĩrĩra sumo aya angĩ magĩthiĩ rĩu arĩa matigirwo bodi igũrũ rĩ matigirwo andũ atatũ metereire nao ĩno birimbi yes rĩu acio nĩo matwĩkire ithuĩ nĩ twa disqualify okay nĩ kũingĩra maĩ-inĩ mbere mbere tũgĩkiuma nyamũ ĩyo nĩ yatũmire ngorwo ndĩ mũndũ yani nĩ ũrĩ wakinya handũ ũkaigua nĩ ta wemena kabona itangĩrokire na nĩ kĩndũ nĩ sign ona ndarĩ mũrwaru yes na nĩ ũndũ ndendete nĩ ndendete 50 meters na nĩ ndamenyaga ĩno 50 meters ngũthiĩ wega biũ yani nĩ ndeĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa no ndacokire ũndũ ũcio wangũthire biũ rĩu ngĩona nĩ ngũnegenio na coach witũ akĩnegenia mũno akĩnegenia mũno nĩ mũthuri nĩ mwanake yani akĩnegenia ũru na ngĩigua ruo ndĩna ruo rũingĩ mũno tondũ anegenia na nĩ kũnjĩra atekũnjĩrĩte koguo na ũndũ ũyũ nĩ kĩndũ nyendete but rĩu rĩ niĩ nĩ kĩndũ ndendete mũno nĩ ndonaga biũ haha nĩ nguoya rĩu rĩ mũkĩtuĩka disqualify niĩ ũndũ ũcio nĩ wandurire ũkĩndura mũno tondũ coach ũyũ ĩ tirĩ kĩrĩa kĩa mbere we nĩ oĩ no mĩa coach abatiĩ gũkwĩra tondũ na ndũrĩ wathiĩ ndirĩ ndathiĩ niĩ ndirĩ ndacompete rĩngĩ abatiĩ kũnjĩra ũũ no rĩu rĩ niĩ agĩũka akĩnigombanisha we kĩkĩ ndathire ngĩhingĩra change room ngĩhinga mũrango ngĩikara kũu ya ndaigua ata ingĩkuĩra change room nĩguo ndagĩtarĩ okire agĩũka akĩgũthagũtha mũrango akĩnjĩra uma ngiuma ngĩmwĩra ũrĩa gwathiĩ akĩnjĩra ũndũ ũcio nĩ wĩkĩkaga tuwe wa mbere na arabu tuwe wakorwo wĩ wa mbere weka atĩ mũrĩ atatũ yes rĩu koguo rĩ ũndũ ũcio ndũgagwĩke atĩ na ndũgatũme wage gũ perfect ĩno ĩngĩ kwĩna ĩngĩ iroka rĩu okay ndirĩkĩtie tondũ ngũthiĩ ya 50 meters koguo 100 meters rũciũ koguo ndigagũkosti ũndũ akĩnjarĩria akĩnjĩra twathiĩ kũrĩa hostel rĩ mũndũ akũrio mwĩre atĩrĩrĩ nĩ wĩingĩrire final ndũkagerie kuga nĩ disqualify no igua rĩu nĩ ndagĩtarĩ ũranjĩra ndũkagerie kuga no nĩ ngũmenya ũrĩa ngwĩra team manager witũ na munene wa KNPC nĩ ngũmenya ni ũrĩa ngwĩka atĩa no we tigana acio angĩ makũria mere wĩ final nĩguo ũndũ ũyũ ndũgagwĩke atĩa ndũgakwaffect to me ũkwĩra explainire gũthiĩ atĩa wambie rĩu kũ blame rĩu nĩ ndarĩ rĩu kĩrĩa aya twathakaga nao rĩ nĩ harĩ mũirĩtu twarĩ ũrata mũno koguo rĩ nĩ ndathire na twakoma nake rumu ĩmwe ngĩthi ngĩmwĩra ũrĩa gũthire na tondũ we nĩ ekĩte swimming tene rĩu we arĩ table tennis hĩndĩ ĩyo twathire nake no we nĩwe warĩ nĩ ekĩte swimming na agathi nayo arĩ na experience yes akĩnjarĩria akĩnjĩra ndũkamake ndũkagerie kũmaka na kĩrĩa ũndũ ũcio rĩ ndũga affect kĩrĩa-inĩ gĩa performance yaku ũrĩa wĩbangĩte ũthiĩ ũguo rĩu rĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ na we rĩ mũndũ akũria tigana na andũ weikara ũguo ũĩ akikimenya hakiri mũndũ ũrakĩnyitĩrĩra kuna mtu anakuelewa yes kuna mtu ananielewa na kwĩna mũndũ ũranjokia muoyo nona koguo rĩ korwo hatiarĩ rĩ ona ndingĩahotire gũthiĩ na mbere nĩguo korwo ndetĩkĩranirie na coach ũyũ ndingĩahotire no rĩu ĩno ĩngĩ ya kerĩ rĩ ndokire number 7 warĩ ready out of 10 okay
Agikiona koguo ri gustindana na thuku ti kaundu kahuthu Tikahotho. urugamite uguo wewe mundu muiro wi nyiki ti kaundu kahuthu Haya wale wenyika. ndi nyiki Africa ndi nyiki aya angi ni andu eru na nduri wagithiringi Ni wageririe. ni ndageririe guka number 7 ndageririe ngiona koguo no njiki riu niho ndarikirie ngikirikia competition yakwa ya swimming ngikiambiria gwitembea India kwirorera India ahindi na ngikena muno riu hau ni ndarikia uhoro wa India riu ngioka ngimenya koguo sport no irihe mundu Hedo ni mukurihwo. ndio ni ukurihwo na ni ukurihwo wega ngimenya koguo na tondu ndiratinda kuria boco-ini Ngithinda ngituma na kurothi. kageria ri kageria kwandika mundu riu ino niyo Wacha ni concentrate haha hapa. niho Ngai arenda kundathimia niĩ ngĩthiĩ na mbere na mazoezi ngĩũka Kasarani ngĩswim ngĩũka tũgĩkorwo nĩ tũrathiĩ All African Games nĩ niĩ ũcio ndĩho ngĩthiĩ All African Games ngĩthiĩ Mozambique 2011 niĩ ngĩka wega Mozambique ngĩũka ũguo Ngai agĩũka ahingũrĩire njĩra rĩu cia sport rĩu nĩ ndaingĩrana na sport wega nĩ ndambĩrĩria kuona no njĩke ĩno ĩngĩ no njĩke ũũ koguo to swimming peke yake no nyingire sport ingĩ Nĩ ĩrĩkũ ĩngĩ waingĩrire? ngĩingĩra ũhoro wa gũikia itimũ Ũikarĩte thĩ njikara wega thĩ gĩtĩ he kĩho gĩthondekagwo gũthondekagwo na kĩrĩa gĩaku niĩ hakwa gĩthondekagwo round ta ĩno imetha-i ũcoke wohwo mũcibi nĩguo ndũkeyoe koguo ũbatiĩ gũikara thĩ ndũkageri kwĩyoa na hanini no kũmove ũguo mwĩrĩ but don't move the chair. Yes. Rĩu rĩ ngĩambĩrĩria he coach ho akĩnjĩra no ũhote ndathi kũgeria ũngĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ we guoko gwaku gũtingĩnyita itimũ Oragia cioneki. Makoragwo kira kũndũ werona guoko akĩndũ gũkũ guoko kũnyite itimũ atĩa kĩũkai guoko gwakwa gũtingĩnyita itimũ ngiuga ona ndikũgeria nĩ ndathiĩ reke njikĩre maĩ reke acio mena moko mangĩnyita rĩ reke manyite niĩ reke thiĩ na mbere na maĩ-inĩ matigũtirĩ handũ harokanĩra na moko aya niĩ ngĩtigana na kĩrĩa na itimũ ngĩthiĩ na mbere na maĩ makwa ngĩswim maĩ-inĩ ngĩcoka ngĩũka ngĩigua nĩ kũrĩ basketball koguo itimũ ndageririe rĩngĩ ndathira ũcio njĩra guoko wakwa ũtingĩnyita ngĩrĩkania niĩ ngĩingĩra basketball ngĩona nĩ ndahuirĩte wheelchair ngĩingĩra ngĩambĩrĩria kũwiri wheelchair no hote kũwiri wheelchair na nyite mũbira ngĩambĩrĩria ũguo ngĩingĩra basketball ngĩambĩrĩria gũthaka basketball wega nĩ niĩ ũcio nĩ ndoka ũguo nĩ ndathiĩ competition ya basketball na no ũraswim nĩ ndacagũrwo nĩ ndaingĩra kĩrĩa-inĩ kĩa basketball team ya basketball ngĩthiĩ South Africa Thire mũirĩtu wa mboco-inĩ rĩu ona nĩ ima mboco-inĩ rĩu nĩ ima mboco-inĩ rĩu nĩ amenya Nairobi ndegũcoka Kamwangi rĩu ona ndagũthĩnia mamu wao nĩ nyũmba gũkombora rĩu nĩ ngwambĩrĩria gũikara na cousin yakwa cousin yakwa ndetĩkĩti no hote gũikara ndĩ nyiki ona bado ndĩrĩ nĩ tondũ ũrĩa tũikaraga mũciĩ nao nĩ mũndũ mũreranĩirio mũreretwo hamwe tũreretwo nao rĩu nĩonaga ũyũ tũtingĩmũrekia ũũ aikare nyika tũgũikara nake no nĩ mũhiku we na arĩ na ciana makĩnjĩra mũthuri wake akĩnjĩra we gũikara gũkũ ndũngĩhota gũikara wĩ nyiki hĩndĩ ĩyo marĩikara kũ Kariobangi ngĩambĩrĩria gũikara nao Kariobangi rĩu nĩwona rĩu thabarĩ nĩ yahũtha rĩu Kariobangi nĩ hakuhĩ tũgĩikara nao rĩu ngĩthiaga training rĩu wĩra wakwa nĩ gũthiĩ training rĩu no gũtrain gũtirĩ ũndũ ũngĩ ndiũĩ ũndũ ũngĩ niĩ njũĩ gũtrain tondũ rĩu nĩ njamire mbia iria cia sport hakwa nĩ gũtrain
Gitrain o tuikaraga na kazini yakwa niguo hakinyire handu ngira kazini yakwa riu ni ndanene riu ndi mugima no hote kwihikaria ngithi ngiaria na mami tungimira na ni haria nginyite no hote kwihikaria riu no hote kwikira maundu makwa akitia thina move on na makindekereria uguo ngihota guikara uguthi gukombora ku gikombora o Kariombangi ndinaima Kario ona ndire hanene nake okay asa in case of emergency yes ndire hanene nake nita kuma ha guthi haria ndire hanene nake twi hau uguo na no emunjetheri nyumba okay riu ndi arakinjethera nyumba ingihota ku access maundu kira kindu yes ngiambiri guikara rugugo ndi nyiki niguo gwakinyire 2018 2018 ri gwituka ni nguthie kiria ni nguthie Commonwealth ya swimming riu ndagwirire swimming ni thia na classes riu kirathi giakwa ni gioka ni giatuika nikio giguthi swimming okay riu gitrain riu fiu swimming riu ni ndamba ndatigana na basketball ngingira riu swimming gigitrain wega riu wega gigithie ndathi 2018 muguthiko twathire Australia nikuo ndathire Australia guthie ri kumbe ri nie ri hakwa ri ni ndari na nda no gutiri mundu amenyaga kogire mundu na kana nikio thamire kuria ana tikio gitumi okay tikio gitumi tondu ona ndi kuria gwake ri ndari ona mundu okay ona kenio ni ndamwirite ni amenyaga nona mundu yes no na we kugimara ri na we mundu yes tiati we na disability dore na we no moi ni na we na maundu mothe maria bara mundu no mwarabatara yes kugo mundu hatiri hakuga ati kigia mundu we na disability so ni hakwa ri ni ndegwa de nada but nie gutire mundu dire na no ramenya yes tondu ndirenda cruise chance ya guthie guswim hindi no ni kindu ihure na merigana 3 okay nake Ngai ahea mundu hinya hatire handu ni ndokire tingiremererwo aca ngithi swimming no he anti yakwa nderire peke yake ngimwira riu koguo ria wamenyete ni coach witu coach abe amenye kaba kwira coach witu tondu he handu kwasa ni ndokire ngicenjia coach okay gikorwo na coach mutumia okay uria twarikanirie nake kuria India iya twarikanirie nake ku okay riu coach uyu uri ngimwira ithui he hindi twathimagwo mugithie ri mugathimwo kana andu mena nda riu ndamenya uguo ri ngimenya ngwira coach mbere ngira coach mbere alafu then ni tuheagwo training partner okay korwo rathi we nyiki ri ukuheo training partner uria mugu train nake Kenya okay nake training partner akwa ngimwira na ngimwira tukageri kwira mu in case tungithimwo na itwa tulikuwa tumeagree in case tungithimwo guhũthĩra maku tunguhũthĩra mathugumo maku maku nimo mekuruta wĩra na rĩ sawa na agĩtĩkĩra akĩnjĩra ndingĩreka ũte chance na akĩnihakikishĩra gũtirĩ mũndũ angĩ na no amenya gũtirĩ mũndũ erire gũtirĩ nake kochitu nĩ kũrĩ aratega nake anti yakwa ndamwĩra nake gũtirĩ ona mami witũ ndamenyete ndũkamba kwĩra mami wanyu tondu ringi ngimwira ni ekunjira nduguthie uhana uki wambie gwĩciria ũhoro wa mwana mũno gwĩra andũ atatũ nĩo mekubio na safer side rĩu nĩ ũgũthiĩ ngĩthiĩ nĩ ũgũ perform wega na gũtirĩ mũndũ nĩ ona gũtirĩ kĩndũ kĩrathũkĩra na gũtirĩ ũramenya no ndaikarĩte ũguo ngereire tu angĩtwarĩ nao na mũmenye niĩ nĩ ta ndĩna kĩ gũtirĩ kĩndũ nakĩo ngĩmenya sawa nĩ twathiaga kĩrĩa sauna mwĩkĩrĩa nĩ mũthiaga sauna icio kĩ rĩu twakinya nĩ gũthiĩ rĩ niĩ ndaingĩraga ũguo ngacomoka ndaingĩra ngacomoka no matiramenya nĩkĩ ngamera niĩ ndirĩ mwĩrĩ wakwa ndũraigua wĩ mwega ngauma ngetũrũgamĩra hau ha sauna ngetũrũgamĩra hau ha sauna akaingĩra akaima tondũ nĩamenya nĩ mũritũ no arenderea gwĩka atĩa no arenderea gũcimu thengiũ mũno mwĩroreri wa Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV nĩ gũkorwo rĩ hamwe na ithuĩ nĩ tũtwaranĩte wega rũgano rwitũ nĩ rwega rũthiĩte rwagĩrĩte mũno makĩria na tũgacokeria Ngai ngatho na hena namba cirathiĩ on your screen 0742 414141 iyo no wandike SMS na 0742383838 iyo no wandike WhatsApp na
urie kiuria kana undu wothe ungenda kumenya about Murata wa Ngai TV na Theophilus TV. Twi handle citå twi Facebook na Theophilus TV / Church, twi YouTube Bishop John Githire na twi TikTok John Githire, na nie personal kan ta Kansura Jane ni ngoragwo na handle ya Facebook Kansura Jane Chege. Hau no ujaririe na ni ndirakwirite ithue ta kiria Universal Healthcare twina offer ya counseling mweri wa April kwa students. Kugo we ungienda uwe mwana kana mwana wa student agenda counseling kana mwana waku ungienda wiho counseling, murehe kure Universal Healthcare. Tuko Nairobi CBD hapo National Bank South Podium huku Bomblast. Tuko kana for more information ungienda kumenya horo wa counseling kana office cito 0720 079764. Iyo niyo namba yakwa 0720 079764. Twaranirie na nigetha ngwire mo about kuria thibitari itwiri. Thengio muno ni gukore hamwe na ithwe ni tuonane ikereka ria gatatu na nigetha tuigue rugano rwa riri kana ri nige no igwe na twiri ugo hena rugano rwa kau na ru rwa kau kangi ndugacenjie mitambo. God bless you. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Roro ni rũĩ rwa Sabaki na noyo wa Athi River. Neno ni Sabaki Bridge. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ. Ĩno nĩ taũni ya Malindi. Na kuma haha daraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ĩno nĩ junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na kuma Malindi gũthiĩ Barisho. Kuma daraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha nĩ mita 150 na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Mũgũnda nĩ guoyũ na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha, barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩ weno. Mũgũnda ũnyitĩte barabara. Thitima ĩ haha, fiber ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ. Majirani nĩ waya ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri. Onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri. Nĩ twamũkĩra mũgũnda kwa Murata wa Ngai Limited. Ũhoro makĩria tũcerere kũrĩa Ruiru Mebri, Theophilus Plaza, Murata wa Ngai Limited. Namba ya thimũ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Waranĩria na Salome. Karibuni sana. Asante. Huyu ni Salome. Ule ndamwiragira twi kuria Malindi. Ataitwo ni ciriko. Karibuni. Karibuni sana. Huko kwa Murata wa Ngai Limited. Karibuni sana. Karibu. Asante sana. Ino ni Awalis Muigai. Wegwatire title. Thank you so much. Itokena todo wa kuingia kiriko. Thank you muno. Ngai murathime. Amen. Ino ni Joel Karanja. Niwe uyu.
Thengio muno nĩ gũtwĩhokera. Thank you. Thank you. Richard niwe ũyũ. Yes, thank you. Thengio muno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona wĩgwatĩre title. Asante. Thengio muno. Nĩ twarĩkĩrĩria maũndũ mothe na nĩ marĩkia kwĩgwatĩra title. Onawe ũkawĩgwatĩre ng'ondo yaku gũkũ kwa Mũrata wa Ngai Limited. O ta ũrĩa twamwĩrĩire kũrĩa Mathini, loti ĩmwe 50 kwa 100 nĩ ciringi 190 na woka ũteng'erete nĩ 150. Ngai akũrathime. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Mwiroreri wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV, karibu sana ikereka rĩa gatatũ na rĩo rĩa mũico rĩa mũmbire wa mwanya. Ndĩrenda thiĩ direct to mugeni tondũ story nĩ icikire koguo ndirenda kũrĩa mathaa ona marĩkũ. No we ũrathiĩ na mbere gũtwandĩkĩra, thiĩ na mbere kwandĩka, we ũrathiĩ na mbere like, share na subscribe, thengio. Na we ũrathiĩ ũkĩraga mũrata waku ũcio wĩ mwena wa Nyahururu, Naikuru, na matũra marĩa marigicĩirie erorere Mũrata wa Ngai TV. Ona we wĩ Nairobi, we ũrathiĩ ũkĩraga mũrata waku erorere Theophilus TV. Ngai akũrathime. Wasuka? Yes. Karibu sana. Asante. Thengio nĩ rũgano rwega. Rĩu rĩ wĩ mũritũ. Na nĩ wathiĩ wa perform. Yes. Wĩ mũritũ. Nĩ ũgũcinda? Aya. Ndokire namba 7. Ngadi namba 7 ndingĩmĩendete. Namba 7 nĩ ĩragũbĩva. Yes. Na watwĩra ũgathiĩ sauna ũkiumaga. Aha, ũgũthiĩ atĩa? Rĩu ngĩũka na tũgĩ-perform wega na ngĩrĩkia. Tukĩinũka tũgĩcoka Kenya. Tũgĩcoka Kenya rĩ ngĩũka ngĩgĩikara ũguo. Rĩu ndiragĩũka ngĩthiaga rĩu ndĩ gwakwa. Ngoka ngĩthiaga gĩcagi. Rĩu hau nĩho mami witũ amenyeire ndĩ mũritũ tondũ nĩ yakĩambĩrĩria kuoneka. Okay. Na thabarĩ yakwa ya gũkorwo ndĩ mũritũ rĩ yakwa nĩ njega, njuge nĩ njega. Okay. Ngai nĩ aheaga favor. Okay. Tondũ nginya ndiatigire gũswim. Haya. Ndathia swimming, ndathire swimming in the last minute. No swimming ni njega na pregnant. Angĩkorwo pregnant na thĩna rĩ swimming is nginya coach witũ akiumania na kũnyingata rĩu tondũ akĩnjĩra rĩu haha no ngũingatire tondũ ndũrakĩnoga. No niĩ ndiakĩrĩ mũnene ũguo atĩ mũndũ ũraremwo nĩ gũthiĩ. Niĩ nĩ ndahotaga gũthiĩ wega biũ. Kũoku gwakwa gũkorwo gwĩ sawa ndĩna nda. Na no nĩ favor ya Ngai ti ũndũ ũngĩ, nĩ favor ya Ngai na niĩ ndikonaga thĩna ona kamwe. Yes. Koguo niĩ nĩ ndathire ũguo na ngĩheo mwana 2018. Ũkũherwo kũ? Ndahereirwo Pumwani. Okay. Ndahereirwo Pumwani na yarĩ through CS. Okay. Nĩkuo ndahereirwo Pumwani na ndagĩa mwana rĩ rĩu hau nĩho karũgano gekwambia. Okay. Karũgano gakwa gekwambia hau ndagĩa mwana ngĩgĩa mwana wĩna disability. Mwana niĩ harĩ niĩ ndieciragia ona ndiarĩ yani hakiri ciakwa itiarĩ ũndũ ta ũcio atĩ no ũgĩe mwana wĩna disability. No ngĩe mwana wĩna disability. Ndiakinyĩte ngeciria ũndũ ta ũcio. Okay. No rĩrĩa ndagĩire mwana ũcio rĩ ndagĩtarĩ makĩnjĩra nona mwana waku ngĩmera na ndagĩtarĩ makĩndĩkĩria nĩ yani ndagĩtarĩ nĩ monire tarĩ ũndũ mũnene mũndũ ena disability na mwana wake na disability exactly terĩa ndĩnayo. Okay. Yes. No tuĩrire mamu wanyu. Yes. Mami witũ nawe na niĩ na rĩu mwana wakwa kairĩtu.
riu ni twakorwo turaigana muri atatu turi atatu raini ni thiete o Yes. ni ta chain ni ndiga ni jeans ni ndienda guthie direction ndienda guthie direction iyo angio marenda guthie ni ndienda guthie kwe jeans ni jeans no mundu no athie direction ile kwenda yes but ni jeans kuri andu mathiaga makaiga angaki mwekire no tiguo itu tiguo ni jeans itu ni jeans na Ngai onire niguo kwagirire it's true Ngai onire niguo kwagirire tondu ngiuria atiri no ngienda ngiaheo ungikorwo wendo no ngikwenda nengerwo na Ngai ahea mundu murigo uria angihota koguo nie ndahirwo murigo uria ingihota mwana waku ena maguru but maguru make namo mahana o ta maku uria mahana tari no make biu tita crab ni tondu ni taguo kite gukahana taguo guikara haha kumwe taguo gukomera haha yes moko ni manyitanu piu kugo manyitana piu riu nie ri nie ngikiuga ha ndio ni kairitu na ni kairitu gathaka iyo nae muthaka gathaka jeans no iraruta wira nie he ndaririe mwana wakwa ngimwira atiriri nie ngatigirira ni wagira makiria ya nie uria ndagirire yes makiria ya nie uria ndi gutigirira we ni wagira kana ni indo ciakwa ngwika atia kana niki gutigirira we ni wagira tondu nie hakwa ndina ugi wina knowledge ati he undu ndagitari mangika mami to ndari naguo but nie tha ici ndi naguo ndauma thibitari ndathi mucii ndaikarire ndaumire thibitari ngithi gwitu ngithi gicagi ugitiga nyumba guku ngitiga nyumba Nairobi na ni raomokete riu ningi wacoka boso ni ndacoka boso-ini no ndigũgĩcoka mũno ngĩgĩcoka boso-ini ngĩikara boso-ini mwana wakwa ndangĩikara nake ngĩra mami to ndanine mũciĩ mĩeri ĩna na mwana ngĩra mami to reke njoke Nairobi ngĩcoka Nairobi ndacoka Nairobi twathi tuikara na kazini yakwa ngi munini riu akorwo arikia cukuru twathi tuikara nake gwaku ngimwira riu mwana tukinyitana na kazini yakwa ria twaikaraga nake tondu ari oku ngimwira tugutwara mwana thibitari tugitwara mwana Kijabi mwana akiambiriria gwiko casting maguru gwikiro plaster astrate no maguru niguo ru magoka meko operation gekana kanini twathi jane yo yothe uguo twekora ni tutiri kindu riu mbia ni ciathira tondu mwana uyu after 2 weeks mumutware na mutirathie na ngari cia bara no muthire na ngari taxi then ni murariha kuria gwiko casting ni mukuriha riu koguo rekorerera mbia ciaku koguo wendo na huthira njira yaku ni atuika bit hard yes tondu we wathiite na cukuru koguo we uratwara mwana personally riu koguo na riu ndurathi wira ndurathi riu ni kwamba urategemea swimming na thaici ni kwambirira ni ndamba ndeherera nona no nginya nyambe ngihone riu ri niguo gwakinyire 2019 niguo ndathire ngiambiriria riu gwikitimo kahora ni ndatuika perfect ugatiga mwana na kazini yakwa ngiambiri gwikitimo ngituika perfect itimu riri ithe nderetwo ndungi riu ndathire ngirinyita ngimenya riu ni ngwikia matingeikia kumbe ngwikia rithie tondu kiri na hinya moko ngirikia itimu rigithie nyingi tha ici wina mwana uragutegemera kuguo no nginya wike anything na ndireka ni tondu wa uyu mwana niguo ndathire 2019 ngithi Morocco ngithi ngioka number 1 Morocco wow oria waigire ndingihota akinjira haya koguo no uhote yes na kuririkana ni tugithina riu ngiambiririe gutwara mwana wakwa ngioka akiambiririe gwika operation operation ya moko niambiriria gwika operation na kuria Kijabi no nginya urihe riu tukiambiriria kuriha Kijabi kwa moko niguo twakinyia handu tugikorwa tutire tukiambiriria tugika harambe ya mwana uyu riu mwana uyu ni okathondeketwo ni ambiriria nginya guthondekwo maguru riu ambiriria guthondekwo maguru ri ambiriria guthondekwo ri mwana wakwa akinyitwo ni thina utoria ndanyitirwo niguo ekirwo pin iria ekirirwo ikiaga kwaganira na mwiri wake mwana wakwa akirwara kironda kinene muno kuguru arwara tukimucokia Kijabi akirwo ni guthondekwo kironda agithondekwo gikihona
kironda nä kä ahonire ndatinire okay mwana wakwa ena magå rå ndikwendaga gå thiä direction ä yo rä u nä ingärega ena magå rå wena nä awokagi ana walk wow na nä athiaga cukuru thengio kwä ngai nä ngå makä te nä ingäamba gå kå rå gamia ngå hau hatiakinyire no kä å ndå gä kä no å rona no kä rahiana tä gä gwä cokera no nake ngai no mwä hokeku ngai nake ngä ra ngai nä haha ndingäenda tondå nä wamba wa notice wona gaka nä kaå ndå karoka rä u nä å kire må no ngä ra ngai aca haha ndekå gera nake ngai akä igua mwana wakwa ona rä u nä ararä operation December na rĩu nĩ okĩte akĩagĩraga na nĩ athomaga grade 1 na mwana wakwa nĩ mũndũ mũũgĩ nĩ mũũgĩ mũno na kwandĩka gwake nĩ andĩkaga wega takĩ we nĩ aseparatĩrwo moko biũ kwasa rĩu twake tũ kamwe koguo nĩ twega ũtangĩrora mũno ndũngĩ notice we sawa na guthii wega gwake athia wega muno niguo gwakinyirira twakinya 2023 2023 ni ndagia nda igi the same has the same person riu haha the same person riu haha niho harituha tondu wagia nda weciria atiriri ukugia mwana ta by the way ni harituha nginya we mwenyewe urarigwo ni yaki nginya andu mambiriria kwaria ukaiguaga ciugo cirario aragia nda tumwikire twike harambia ngai riu ningi murigo ningi yani ugekorera wi handu wina guoya riu wina guoya uria mundu enjoy ya pregnancy riu ni uragia guoya ni urenda no ni uragia guoya riu wi handu wi nyiki no njurie hanini hindi no wagia mwana to ni wagia na ndengi ri kuguo father uyu eho he's there he's supporting thank you riu no wagi oguo riu no igua andu aria mararia kugia ningi ni murigo no ingiha ningi harambe yani undu ucio ugagutura biu nawe mwenyewe wina kironda kiria kiatiriri niu ningi ngugia mwana ungi no he muiritu ndonete muiritu ucio no acokire kunjikira hinya we na mwana wina disability wa mbere nake na disability mena disability ciana-ini mwana wake ri ndari batu wa gatatu ena disability riu ucio niwe wanjikirire hinya ngiona ati anga niu uyu wake ri ndikugia ki ina disability no ugitigira wa gatatu akoro yo tutigukinya hau asa tutigukinya hau riu ni ndoka ndagia nda na ndamikua wega na ndire na gathina na ndagia mwana wega na mwana wakwa esawa kahii gatire disability gatire handu ni kahii kega just a normal person no karugano-ini kau he muiritu twatwaranite nake wega anyumagiriria ni andwaraga nginya kiriniki kiki na ni anyitiriire muno no guoya wariho guoya onake mwenyewe ari bado na guoya ni hari uhoyaga no urahoya ukiukaga we ngai ndaguthaitha no riria ndagire niguo njirire ona ni ndari na guoya no ni ndakuhoyagira ngai muno no ni ndakeneire ngai ni tondu wa kuhe kahii kau ni kahii kahumbire ni uri wahumbwo thoni yani ni muri mwahumbwo thoni yani andu uria maraugaga ukaheo kahii no ukaheo kega andu uria maraigaga magaconoka ngai agaconorithia thu uguo niguo ngai tondu andu maigaga ino iguthii mathiitio one no nake ngai okire na njugaga kahii gakwa kugia kiari kiama tondu ni okire kuhumba thoni iria yari gwitu na aria mararia magitumia tunua twao tondu ngai ni ndakwigocithia na ngai ni ndakuonia andu atiriri ti inyue ni nie nyombaga uria nyendaga njikaga uria ndirenda uguo niguo ngai endaga kuonania nie njikaga uria ndirenda na ti ati ni thuire andu aya gatikumamena ndimathuire no njikaga u niguo ritwa riakwa rigocu niguo koguo ri riu hau niho kiria riu ndokire ngiona ngai gutire hindi andiganirie niguo na twana twakwa riu twi sawa na ningenaga muno ni gukorwo ndi mami wa mundu ni kirathimo it's a blessing gutuika mami ti kaundu kahuthu it's not tondu no amenya ringi andu maigaga andu mena disability matigia ciana na makona ati yani taririhia weka nona andu mona ni rihia weka weka rihia muno rinene muno
no riria wagia mwana ari gukoneka no ugie kana urire yes wena ciana igiri kamuiria njuria ati no na twangenda wa gatatu asa ona Ngai ni oi ona Ngai ni oi ndurenda ona Ngai ni oi ndurenda na ndamwirire tu arathime tu twana twakwa na tuige muoyo ahe aria riu matari riu ni ahe angi we riu no igana ni ndaigania fi niki ni guoya kana ni kuigua ona guoya wiho bado okay guoya wiho bado okay no nyende okugo no wende no hena guoya wiho guoya uria wa kaundu gaka ukona tondu uyu ningi ungiika no ni njira Ngai ni thengio reke njiganire nacio marire ruka rugano gakwa gathiite uguo gathiite riu ni ugucoka kiharo riu njokete biũ riu thaa ici riu ni mwana munini na miaka igana ena miaka 2 ni hindi akinyire 2 March okay riu njokete biũ kiharo riu ndi kiharo wega gwiki itimona ni ndirathiite Dubai oro riu ndathiite February okay gwiki oitimuri February no twe nawe kugo ni uthiangaga muno ni thiangaga muno kugo sports ni igutwarite na ni yes sport ni ndwarite na sport ni wetumite hani u hana uthaka uguo na uguo ni sport kugo no encourage mundu wena disability mwire wethie igira sport na reke ngwire nona mundu wena disability sport gutire yani sport atangika niguo no uremwo kuoya cuma no uhote gwikiti muriu no uhote gwikia kahiga yetagwo shot put no uhote gwikia no uremwo ni guswim to no gigitigire mai no uhote guthi basketball no uthie football kwanza ungikorwo tari maguru wena kuguru kumwe no uthie football ni twerega ku host kanji ni kanji twerega ku host haha na ni I understand ni moine yes itoaine na kanji no gukuonera haha egukuonera vitambo-ini ni twerega ku host na gitu explainira uhoro wa games na agitwira ni agitwira ni ari to invite Kasarani tuke tuonera muthakaga na invite ndirira atu invite ire mwekaja makamwe karibu muno anytime ona we tukoka twende tugiuka ri tukagwetha tuone ugiswim ni ato invite ire we ni uko to invite ni ngumu invite anytime any day riria tugatwe guka ri tugoka tunyitithania yaku ya guswim na ya kanji tumikire ikire mwe thina uri ukoragwo hori you don't go the same time yes muthenya wa basketball tigwo wa swimming okay so swimming to the Tuesday na Thursday okay basketball ni Monday na Wednesday okay nona riu ni sawa kira tu bora ni tugoka kira tungika ri tutakuja na tutaone tukenya eroreri kira tukeka no tumithondeke kiria program hall andu othe merorere tondu ni it's a good thing na ni ndakeniro na ndamu host na ngikena muno na ngiuga na tukiariria ciari tariria ciari aria mundu ena mwana wina wathe kana mundu ucio wina watheri uhoro wa sports encourage them kana mere kaundu okay nie ni njiraga andu mundu wina disability no eke undu wothe na mundu wina disability ena hinya it's true we undu uria ungika ni kwiyenda yes kwiyenda makiria uri uri unaona ukijikubali ni uguo muturire waku ni uhuthaga niguo koguo na muciari wa mundu wa mwana ucio nake muciari ucio ende mwana uyu na mutweta ciana iringi niguo tondu mwana ucio no eke undu wothe yes na ni egutwika nginya na ni egutwika kindu itura-ini yes taru ni ndi kindu itura-ini yes uthia kundu kwingi nginya gukira andu ingi na mwana no igua mundu aranjeta na kou uguo ni tukuona TV-ini ni ucima na ningenaga ningenaga muno tondu ni menyaga ati okay ona ndina disability ri kwi kaundu kangi andu marona ni kikiega kingiuma he kikiuma Nazareth ni kuo he kindu kiega kiumire kindu kiega kiumire na ni njugaga atiriri andu aria monete tari muthiro witu riu mona ni kiambiriria gitu kia maundu mega tondu ringi mundu ni angiarorire muturire witu one muturire itu wakinya mwisho ambie kurora kwina kaundu karathi kwina kaundu karathi uyu ni mamu wao ahana uyu nake ni agio una nona so wanyure guka wanyweho guka itu ni apasire de no ariho na no ku matiere na mwana ungi wina wathe gutire family iyo ito yo no mamu wanyu no mamitu gutire nginya ciana anga kazi ni cia gutire ona kogo ni jeans no ni ndiugaga ni jeans ni njugaga ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai
tondu Ngai ni angiendire kumba kana ringi ri arafu then nie ndihana yani ndiri na disability iria ngituma ati nemo ni gwika maundu maku yes. Niguo kwi disability no me kwina disability iho itumaga nginya wewe muciari ugakoragwo wina stress taruo ngigia mwana wina mental tondu nie muno ni ndiragi na andu mena disability Kiambu koguo ni ukoraga muciari uria wina mwana wina mental by the way muciari ucio akona stress. It's true. Tondu mwana uyu ringi ni athire nona urateng'erani na mwana uyu no riu ri nie ngera Ngai ni thengio yakwa ni physical na nie ona ndikimionaga ona ndungimeririkana Ito ni tukuririkanagia ni andu maririkanagia oka henjini akambia ukuririkania ni urathie na kiria ni ona ndiririkanaga ni ona tutukanite na andu aria ona ndiririkana ndionaga hapana undu wona mundu aratinda agikorora ana ni ndiko kuu bithe kuma ndimenye ni ndikoragwo ku ni ningenagira Ngai ni kuhe umenyo ungiheo menyo ni no keyenda yes ngenda ni na ngenda ciana ciakwa ona kairitu gakwa niguo kahana ona ngitindo kogatioi nginya cukuru wa mutwarite cukuru nomo cukuru ni mwana wakwa ndamutwarie cukuru nomo tondu onire atiriri mwana uyu wakwa ri ndingimutwara Joy Town ye munini then ni haria ndagereire Joy Town ndingenda mwana wakwa it's true I understand ndingenda gerere ni ma ndingenda yes so ni njira Ngai ndingenda reke aikare ne anyitane na andu aya angi na tondu we ni arahota kwandika ni arahota gutembea nie ni gutembea itahota gutembea so uyu ni arahota ni athi na mbere kugo na nduririkanaga kanena ona no haria riu watwira for the sake ya story not undu ati ona kwagithagia toro ni arikirie therapy show akiria ndari arikia operation ndari okawega biu taru ona turabati gucoka this month ya April no ngumucokia bado athiarurwo tondu he kaundu gataroka wega maguru kuu kungi no ni egucoka riu mathima murore ni eguthondekwo na ni undu wa Ngai ni ekwagira no undu hoyaga Ngai ndakanareke agatinio maguru ndagatinio ucio ni gwithira Ngai ndakanareke onari hata kata iyo nayo hata kata mandiko megajira no tugera ati ya muthiururuko na Ngai ndangitura tugeragia ati wathii uguo wahiana to rathii ugacoka hari asa tuhoya Ngai twitikitie Ngai wi hinya twitikitie Ngai oiguaga mahoya na agacokia koguo ndego operatwo tinio maguru eko operatwo maguru make magire na mwana ucio twike wira o uguo reiga ni wira nginya muthi ukirita wira ri atwike wira ni tondu Ngai ni iguaga niguo kwagirira ni njoi no ti undu ati munene ti undu munene we no kana no ni kironda kana ona ndari kironda taru tha ici ekirwo operation akirwo na ekirirwo he tari kuhingwa hingitwo ihindi he kuguru gwake kumwe gwakuraga haraka gukira kuko riu akirwo no ahingirwo riu ahingitwo hau na o nigetha gutige kukura muno he tunyamu tuhekira maguru na riu tha ici ndangihota gwikira ni tondu oguo ekitwo no riu acoka ringi ri riu ni egwikia nekira akoragwo esa otho ona tha ici ni aratembea esa wa biu to ni agithia thukuru ena miaka igana ena 6 years 6 years ni haria ciana cimenyaga maundu ni akuragio ndu o we ona ndakiri ona ndaririkanaga ona ndakiri ru tondu no amea ni onaga atiriri gutiri undu tutarikai gutiri undu atarekirwo nuona gwatuika ni guthoma na arothoma tari angi ni ararihirwo school fees ni aragurirwo mabuku koguo mam ni arahota kunjikira ta andu ciana iringi na nikio ndirutanagiria muno ni undu wao matikana kinya hindi ecokie kana igia ati ndugoke meeting hapana kwanza kena muno riria thite meeting cukuru na ni make sure meeting ndikanage ndikatire niguo akene na wina wendo munene muno wa ciana cia muno na ithi mundu atuika muciari wendo thingi uri arari naguo kamba ukagaira ciana ni nyendete ciana ciakwa nicio cinjokagia muoyo ndacirora uguo ni ndiciendete muno ona o ni moi mam ni atwendete na uguo niguo hagiriire kaba mwana kumenya ni umwendete tondu nae ni wendirwo
ona mamu wanyu nĩ akwendete muno ona riu mami itu nĩ anyendete na kenda tucucu twake na kenda tucucu twake tondu na mami itu athia cemania na kindu na hau nĩ ekugura nyaririkanaga tucucu twake na nginya niĩ mwenyewe nĩ ekungurira uri okana ndĩrĩ kana gake rĩu mwenake gũkũ kana nĩ wacoka tuikara nake mboco-inĩ okay no wacoka twĩ mboco-inĩ no gwitũ ti mboco-inĩ nĩ harĩa tũkwendaga kũhũthĩra rĩtwa rĩu gwitũ nĩ ta Nairobi tondũ rami nĩ bara by the way Kamwangi kwĩ kĩrĩa kwĩ rami mũno na kũu nĩ kũndũ gũkũrĩte mũno na kwĩ irio mũno haha tũtihaga Gatũndũ Gatũndũ tarĩ wathiĩ kũndũ kũnene kũngĩ ta Naroko rĩ ũkaingĩra rĩ na andũ a Naroko nĩ matwĩroragĩra rĩ kũu nĩkuo mboco-inĩ haha no harĩa tũkwendaga kwenjoy tondũ ona andũ a Gatũndũ ũrenda kuga gwitũ nĩ mboco-inĩ hasa no tũkũhũthagĩra mwĩ Nairobi ĩni nĩ handũ Kamwangi nĩ Nairobi Kamwangi gwitũ nĩ kwa Kũrũria Kũrũria nĩ kwa MP Kũrũria gwitũ na nĩ tũmwendete nĩ mwega nĩ ndĩmuonaga mĩtandao-inĩ nĩ tũmwendete rĩu koguo no ũthiaga na mbere mĩthako niĩ nĩ thiaga na mbere mĩthako koguo ũgacwimu ũgaikia itimu na ũgaikia na basketball na ũgaikia ka short put kahiga koguo no cikoragwo in different times nĩ mũndũ nĩ gwĩbanga na coaches ũgakorwo na different ukorwo na tondũ coach wa swimming tuwe wa basketball na wa basketball tuwe wa field na rĩu we wĩna mwana waku nena mĩaka 6 nĩ ũrona nĩkĩ ũngĩ introduce mwana wakwa endete swimming mũno introduce kabisa endete swimming mũno na ona kahinda gatarĩ haraihu nĩ ekuoya passport nĩ ũndũ wa swimming nĩ ũndũ wa swimming na nĩ oĩ gũswim ndamenyete biũ but nĩendete kwenda kĩndũ nĩkĩo kwenda nĩendete that is the beginning nĩendete na igaga mimi nataka kuwa mama nataka kuwa kama mama wow wewe ni role model wake ninaenda kuswim it is possible utaenda ũgũthiĩ kũrĩa guothe ũrenda wow and I'm happy that akona role model ena mũndũ ũrĩa angĩrora tondũ he mũndũ ũngĩkora onekora ina situation ndarĩ na role model kana ndarĩ na mũndũ angĩmenya the direction kwĩna mũciari bado tucokere hau mwana wake na wathe nyena mĩaka ĩyo kĩndũ 6 kana ona 10 na nĩarona mwana wake ndoĩ ũrĩa angĩka mwana wake ndoĩ harĩa angĩambia no mwana wake nĩoĩ no ende gwĩka ũndũ no ndoĩ angĩambia ha ũngĩmwĩra atĩa niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ mwana ũcio nĩ amwĩraga endete kĩna kana nĩ amuoya mũtware hau endete na rĩrĩa akamũtwara nĩguo akamenya mwana ũcio nĩ endete amuoye na amgaramie akubali kugaramika tondu ndungieterera ati thirikari kana thirikari lazima ugaramike tugicemania na thirikari tukorwo na ithuĩ twĩ barabara tugitembea tumejituma lazima ujitume wewe ukiwa mzazi ndio by the time gava ikuje tondu tari guthiĩ thaa ici mũrũgamagĩrwo nĩ thirikari na nĩ thirikari ĩrakũrĩha but lazima ujitume ndio umit na government no nginya mukorane na thirikari barabara na no nginya uji sacrifice it's true no na we mũciari no nginya u sacrifice ogwo sacrifice agikuriha school fees lazima u sacrifice nikiheo kiu nikana nĩ kuina kana nĩ sport kana niki mutware tambĩrĩria kũmũtwara na nowadays aciari nĩ mamenyete nĩ maratwara ciana ciao ta rĩu ithuĩ nĩ tũkoragwo na hĩndĩ ya trials no kona cukuru macukuru nĩ mararehe ciana he mũciari rĩngĩ ũraiguire nĩ arehe mwana individually agerie no na hĩndĩ itũ gũtiarĩ no rĩu thaa ici aciari nĩ mamenyete nĩ marutĩte ciana ici na makahota gũcirehe nja ngwendaga kama iria tũrĩkĩtie rĩ ũgeithia andũ a kanitha yanyu ngĩenda kũriganĩrwo nĩ kanitha itũ na ndingĩaga kũmegeithia ndĩmageithie na marĩtwa tondũ ti aingĩ ndagĩka ĩmwe mageithie na marĩtwa kũmageithia na marĩtwa tondũ nĩ hĩndĩ tũrahingũrire tũratũmirwo kũu tũratũmirwo Kanjukũ koguo tũtirĩ ingĩ nĩ hĩndĩ tũrahunjia na nĩ ngũgeithia pastor witũ Obacia etagwo Newton Dairy tumwendete muno harĩa arĩ na pastor Lydia nĩ tumendete then ashirika itũ nĩ harĩ Mathangarari ndimwendete muno nĩ mũrata wakwa muno nĩ anyitagĩrĩra nĩ harĩ Wasteci onake nĩ mũtumia wa kanitha mwega take nĩ harĩ Penina
na nĩ harĩ Wacirũ na nĩ harĩ ndugu George nĩ harĩ baba Stacy nĩ maingĩ harĩ u na inyuĩ angĩ othe kanitha itũ ĩtagwo CCI ĩtagwo CCI Kanjuku CCI Kanjuku kanitha mwega taki na andũ othe a Kanjuku nĩ ndamageithio othe nĩ mwageithio nyendaga kũriganĩrwo nĩ kanitha tondũ kanitha nĩ mwega harĩa mũndũ atungatagĩra Ngai arĩa makũnyitagĩrĩra rĩ na tũthiĩ na mbere gũtungatĩra Ngai o harĩa mũndũ arĩ na nĩ ndĩrona mathaa maitũ nĩ makinya mũico ikereka rĩa gatatũ nĩ rĩakinya mũico mwĩroreri wa Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV na tũgakenera Ngai nĩ mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ wa Cuka nĩ atũhe rũgano rwega mũthĩ nĩ twatheka thikũ ici ndĩ na ageni maratũma theke marangenia nĩ gũtheka nĩ kuongerera matukũ koguo nĩ tũrongerera matukũ nĩ ũndũ wa gũtheka ngakenera Ngai nĩ ũndũ waku we mwĩroreri wa Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV we wendete gĩbindi gĩkĩ kĩa mũmbĩre wa mwanya we tusemanagia nawe kanjira nĩ ngwĩroragĩra na we ũndũmagĩra nginya andũ Ngai akũrathime kwĩ mũndũ we ndokaga no wĩra wake anjiraga kĩoyo Ngai amũrathimage inyuothe na inyuothe mũtũmaga gĩbindi gĩkĩ kĩagĩrĩre ngwenda gũcokia ngatho cia mwanya kũrĩ management yothe ya Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV twambĩtio nĩ our director Bishop John Githire Ngai akũrathime na nĩtũkwendete mũno nĩ ũrĩa tũtwarithagia Ngai akũrathime we love you so much na kwĩ Theophilus churches inyuothe kũrĩa mũrĩ Ngai amũrathime mũrĩ andũ a bata kwĩ my producer wĩ mũndũ wa bata na arĩ othe nginya silent listener inyuothe Ngai amũrathime reke tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ heanire namba ciakwa na nĩ hena namba cirathiĩ on your screen kwoguo nĩ tuonane next Saturday na nĩ ndagwĩtĩra gĩthomo kĩa monthly prayers every first Friday of the month this time gakorwo mweri 2 Friday Jatha-inĩ kanitha wa Jatha-inĩ Theophilus Church Jatha-inĩ Ngomongo kunikuo tusemanagia o every first Friday of the month koguo nĩ ndagwĩtĩra tell a friend to tell a friend tukorane kũu tuthathaie Ngai na tũrathimwo twĩ hamwe koguo we ndũkanae gũka we na ũgoka na mũrata waku Ngai amũrathime mũno until next time God loves you thank you amen. Theophilus TV mũrata wa Ngai mũndũ gwĩtwo Jeremia akĩenderio mũgũnda nĩ kazini yake nĩ Jeremia 32 akiuga kũndũ gũkũ nĩ kũrĩgũragwo mĩgũnda na to mĩgũnda tu nĩ mĩgũnda nginya ya mĩthabibũ ti matunda maya lime macungwa marimau na matunda ma gĩthaka ma kũndũ guothe ĩno nĩyo mĩgũnda ĩrĩa ĩ Malindi mwĩharĩrĩriei mũgĩe na mĩgũnda mĩrathime nĩ Ngai Ngai amũrathime na mwĩke wega gũkũ guothe mũrona nĩ tũkũmwenderia o ploti nĩ 190 arĩa megũka mbere andũ 5 tũkũmahe na 150 offer arĩa twĩ nao gũkũ mũthĩ magũrĩte mũndũ ĩka nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100 190 no arĩa megũka mbere nĩ 150 namba cia thimũ nĩ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41 na wahũra thimũ namba ĩyo nĩ ũkwarĩrio kana nĩ ũkwaranĩria na mũirĩtu ũgwĩtwo Salome Wamboi nĩ egũgũteithĩrĩria kuma hau gũthiĩ na mbere nginya ũtigĩrĩrwo nĩ wanyita title deed yaku. Thank you.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus